Reke rĩu tũine twĩ hamwe ithuothe na Waithaka wa Jane ibungo igĩrĩ. Wapi makobi wa Waithaka wa Jane? Thabarĩra ya kĩgoco rũri-inĩ mwakĩrĩkia ngogo mũtigaĩkerũrage mũkaumagara githĩ mũtiakĩona kanyu ga gwĩciarĩra ge gũkũ. Thank you and God bless you. Thank you. Mũhũre irũhĩ rwega ũcio nĩ mũnene witũ and we love you and respect you so much. Nĩ thank you nĩ ũrĩa ũtũtwaraga. Rĩu nĩguo Ben oke rĩ, agiane na iheo ici ũrĩa kũgiana nacio ndagĩka ikũmi rĩ. Na mwĩna ngarũiya na mũmenyerere mũno rĩ. Mũtikae gũtindĩka mũndũ rĩ. He mũndũ wĩ haha ndamenyekaga akoragwo kũ. Na harĩ ũngĩ wĩ harĩa toka gĩthikithia nĩ mũini nĩ comedian nĩ mũtangathi nĩ mũhũri wa biacara nĩ mwendi wa mĩgũnda ĩ nĩ ũrenda mũndũ gĩthikithia namo ũkanjina ũka rĩu inyuĩ mũkũrũgamĩrĩra media ici ingĩ ciothe nĩguo tũhote kũina. Asante. Atĩ Sajid, ĩngoragwo ndĩ kĩ? Gũtinangia. Okay, okay, okay. God is good and all the time. Rĩu rĩ, yani ũguo, yani ithe ndinaga. Maũndũ maya mangĩ nĩ secondary mokĩte mokĩte thutha-inĩ. Ngai nĩ mwega. Eh, njuge ũndũ ũmwe. Peter Kĩgia na famĩlĩ yake ndũti yani famĩlĩ yothe njuge gũtingĩrĩ gĩthingithia tiga nĩ Peter Kĩgia. Ũrĩa ikĩgia rũhĩ. Karekodi kau getagwo gĩa gatika harĩa twaumire na hau tondũ nĩ rũgano rwa you is a long long story nĩ Kĩgia. Kĩgia nĩwe ũnderete kĩrwĩmbo twĩna gacungwa na ndiũĩ no rĩu nĩ karimbaũ rĩu ndiũĩ kũrĩa kandiugaga gũkũ ndikwenda kanjigue no rĩu Kĩgia nĩwe watuoire agĩtũrekonda gĩa gatika volume 1 nginya ciothe tukirikia agituriha. Riu ri ndarehe rambirambi kuri family andu wanyu, we are very close, my boss na mundu uria utumite ngorwo nginyite hau hangi ha gutinangia. Thank you, God bless you. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo njĩka ũguo, geithio ũcio ũngĩ mũnene wageithio nĩ Kajim. Ah, no nyende kuoya kanya gaka gũcokeria mũtungatĩri ngatho na clergy. Niĩ njĩtagwo Kajim, ngoragwo gwa Gũkena FM. Nĩ mũthikagĩrĩria rũcinĩ twĩna Njoki wa Mbũrũ. Ngenda kũrehe pole ciakwa gwĩ famĩlĩ ya ithe wa Esther na famĩlĩ yao. Poleni sana na Ngai wa muoyo arokaga na akamũikaria na akamũikaria na agakoragwo hamwe na inyuĩ. Na nĩ nderwo ndehe pole cia Njoki wa Mbũrũ na ceceni itũ na yothe ya Radio Africa Group na Gũkena FM. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ithe wa Esther. God bless you. Wonderful young man. Mũndũ ũngĩ o wothe ũrutaga wĩra ceceni ĩngĩrũgama na igũrũ tũkũhũrĩre rũhĩ. Wĩ mũtangathi, wĩ mũmemerekia, ona inyuĩ oyai guoko tondũ mũrĩ amemerekia. Yes, yes, you memelek there. Mũndũ ũngĩ rũgama na igũrũ etagwo atĩa? Tabik, eh? Tabikei nĩ ahũre rũhĩ rũngĩ. Nĩ wega. Gĩcicio TV, asante sana. Joel, ndũrĩ kũndũ ũtangathaga we. We nonga gwaku. He mũtangathi ũngĩ? Asante sana. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie njehere haha ndehe my senior in this industry mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Daisy. Na ithe wa Daisy ndagũtigĩra CEO witũ haha, na sijui kama CEO siku hizi unaelewa Kikuyu. Unaelewa? Umeoa huku? Ah, by the way, huyu ameoa huku. Ah, we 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 tutikwaria Gĩthweri nĩ ũndũ waku we. Our CEO is here, ninamwachia Ben Githae pamoja na wasanii. Karibu. Asante sana. Twina gĩtũmi o gĩothe gĩa kũhũrĩra Sir James rũhĩ rwega. Nĩ wega mũno nĩ gũcoka haha. Nĩ ndũgamĩte haha maita maingĩ na nĩ wega tondũ ũguo nĩguo wa Esther akĩnderire wega. Andũ makiuga ũrĩa mareretwo nĩ wa Esther, ndĩ ũmwe wa arĩa marerirwo nĩ wa Esther. Na niĩ ndamwendire tene, kwanja ndamwendire ndĩrĩ o kamũndũ kanini ona itarĩ ndoima gĩcagi, ndĩrĩ o gwitũ Gatũndũ, ndĩrainaga ngauga wendo umaga kũnene mwendwa ake ngũririkanie ũrĩa twambanĩrĩirie mwendwa tũrĩ anini. Rĩrĩa ndakwĩraga atĩ mwendwa nĩ ũnyendete, ũkambĩrĩria kũrĩra atĩ nĩ ndakũruma ĩnduo ĩkwendwo. Wainũka ũkera mami wanyu ũrĩa ngũkwĩraga. Rĩu ndaririkanaga kairĩtu getagwo Njeri wa Kĩranga, ndacogothete ngĩgĩra iria gagĩthiĩ gakĩra mamu wao ũrĩa ngũkeraga rĩrĩa ndahanĩte ta ngwĩruta waganu, ngĩcoka ngĩkĩhonoka. Rĩu ngĩtigĩrwo maũndũ ma mũrathirĩkia namo haha tu ma kwambatia baba kĩrĩma. Thũ mwakĩnjĩrire nĩ kĩa ngima na ngĩkĩiganĩra. Koguo ngĩkĩenda wa Esther mũno tondũ he ũndũ nginya karĩkaga atĩ mambirigani mambirigani namba 28 Dibora woko but now agathiĩ ngunyĩrĩ maraĩ. Ndarora mbica ĩno ngona na mũthuri ũyũ na nderu rĩ, nĩkĩ twana tũtũ ngamwenda ma. Ũguo nĩguo ndendire wa Esther. Geithia mũndũ high five ũmwĩre ma wa Esther ekuo biũ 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 biũ. Nĩ mũthuri mwega mũno. Rĩu ndiagĩcokaga kuga atĩ nĩ ngekora ndĩ haha atĩ nginya nĩ aranjĩta chairman, ndieciragĩrĩria atĩ ũndũ ta ũcio no ũngore. Nĩkĩo ngũigua kũnyiha kũnene mũno. Rĩu mũtungatĩri egũtũhete ndagĩka 30 na ndona itigarĩte ciahũthĩka ta 21, icio kenda nĩcio ngũthaka nacio. Na tondũ mũtungatĩri aini aingĩ a gospel nĩ ũmaheire rĩrĩa tũgũthiaga na mbere na service, ũngĩnjĩtĩkĩria no nyambĩrĩrie na mũthũngũtho mahutie nyĩmbo igĩrĩ hanini na wahome wa maingĩ tondũ nĩ awa rĩmwe nĩ angũmaga kanjĩra na ndũgacoke gũtwĩta aini a mwena ũcio ũngĩ tondũ njugaga aini a kĩgoco na mwena ũcio ũngĩ rĩmwe anjũragia a mwena ũcio ũngĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ aini a nyĩmbo cia mataro na tũtukanĩte ngogoyo wa maingĩ e gũkũ, Musa imwe gũkũ na DK baba witũ e gũkũ, all the seniors me gũkũ, ningĩ Gathenge gũkũ, aya tũrarera twĩna Waithaka wa Jane arĩ o gũkũ, nĩ mwona nĩ gũkĩtwo na aini acio othe rĩ, mũtigĩũke haha, ũkai haha awa wa maingĩ, wa maingĩ ũka haha, ũka ũkahora, ũka ũkahora, ona DK anyitwo guoko nĩ mũndũ arehwo haha, Musa imwawa nĩ ngwendete ũko haha, kamande wa kĩoi ũko haha, ona Thĩia ona akorwo nĩ ũrĩa wa kĩgoco ũko haha, ona ĩni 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 ũkai ona inia kĩgoco ũkai o haha nĩ harĩa ndauga haiya iya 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 ona wakaranga na wĩ gũkũ na MK Ithirũ kamũrĩ nginya chairman Eva Maina arĩ o gũkũ. CEO akimaliza kujitaja, hawa ni watu wako. Kwa hivyo wakimaliza kujitaja na kuguza nyimbo mbili, nitakualika uguze neno moja, utuambie mambo ya vile umetupangia, na wewe ndiye nimekupatia heshima ya kutualikia Kikia wa Esther. Ndio maana tumekuweka tu hapo, ndio maana ni wewe utaita baba yetu. Haya basi, leo ule ona Jei wa Mombe ati koi kotari matu ya mukoro. Jei we goku leo ule ndĩrenda o mũini akahutia ibungo ici. Ĩtũtiũkire mathiko ma mwana wa mũini, o ibungo igĩrĩ, o ibungo igĩrĩ. DJ Sony na DJ Jeff, cheza kama wewe. One more, one more, one more. Surely. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wũmbĩtwo Ngai akĩendaga. Aigua nĩ onwo gĩkomba na nĩ ohete gĩtambaya, na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmanu, mũno na mwendia ageni mamiũ, ahetwo horo agathũkio kĩongo, akona wega nĩ athiĩ. Let's go! Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũũru, macicokoce. Saimo wa Jerry, makofi kwa Saimo. DJ niĩ ndagĩka ĩyo yakwa ĩmwe njĩtĩkĩriei heane rambirambi ciakwa handũ ha kũina kũrĩ ithe wa Esther na nyina wa Esther na family yanyu athoni a kũrĩa Nyĩrĩ a gũkũ inyuothe poleni sana. Mũndũ ndathiaga nĩ gũkũra, mũndũ ndathiaga nĩ kũnyiha, mũndũ ndathiaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi, nĩ ihinda rĩkinyaga tũtikorie Ngai ciũria. Aini othe nĩ thengiũ nĩ gũ support. Niĩ njĩtagwo Eva Maina, nĩ chairman wa Tamko Sacco ĩrĩa Peter Kigia nĩ vice witũ, na nĩ ngũria aini othe we ũtaingĩrĩte Tamko Sacco rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtonya, tondũ you can only withdraw where you deposited. Njĩre CAS mwathiĩ kũrĩa, the only way to help musicians is by only one way, to strengthen our institutions. MCSK is here, Kampi is here, Prisk is here, and Saving Sacco, Tamko Sacco. That is the only way you are going to reach everybody. God bless you. Thank you very much. Kiririmbe ikikia wendo wikatena niguo wakiririe. Haya, wae ndugeithanie nigetha rwimbo ruthii na mbere. Muriega. Mundu ucio guoko iguru. No. Atiga maundu mangi ma family kureha ha. No huragwo. Ni ni huragwo. No. Ni ndumirwo ni gitumi gia guka guku ni kwe pole Kigia wa Esther na family yake na ndumirwo ni nyina wa Edu njuge uguo andauga. Haya. Ndero rwaku rũtirĩ ho wakaranga Mũrĩega. tahutia na kanua. Wakwa nĩ mũkũrũ. Mũrĩega inyuothe. Niĩ ndĩ mũkristo wa karanga na nyumĩte Nyandarũa gwa Kamau ũyũ wa Kang'ethe. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Kĩgia, nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ ta wakĩnĩ wakwa Kĩgia. So rwĩmbo rũrĩa ngũina na nĩ andeithĩtie onake ona arĩ o wakiri wakwa. Tondũ mbura nĩ yũkĩte rĩ, nguga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Nĩkĩo guo? No no kĩgeithania nĩ ndoiga mũgeithie. Ĩtiguo? Ĩũyũ. Asante. Warakario nĩkĩ tondũ wakĩoya mĩrigo Asante, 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 asante. Iturĩro ndĩrona tarĩ gũitĩka hutia na kanua. Aya, tũgeretie tũgoce Yesu Kristo. Njĩtagwo Joseph wa Mũmbe, mũrũ wa nyina na John Mbichũ. Kĩgia twarerwo nake, twaikaraga kũrĩa Mathare Ndondora. Tũgĩthiĩ gĩtarĩ marigũ, nĩguo ndokire ngĩina rwĩmbo rwena kũiye kotarĩ matũ. Kĩa mũkũrũ nĩ ũrĩ Haya. tũiria ndukũ kahinda Thank you. gĩtayo. Thank you, thank Nake mwene nĩũmbire thĩ na Thank you wa mũmbe. Nũ ũkũndũgamĩria wa mũmbe? Haya, Kajoni ona kanua, gweta ona kanua. Itu nĩ gũitĩka. Ĩĩ. Niĩ no pole ciakwa kũhe bamĩrĩ ĩno ya Kĩgia. Kĩgia nĩ mũrata wakwa mũno. Ndĩramũhoera mũgĩe na hinya mahinda-inĩ maya. Nĩndĩrerwo nĩ mũtungatĩri Rwĩmbo ndatigia nĩ- ndagĩka igĩrĩ. Kenya njuima barita gĩthũngũri-ino rĩrĩũka. Aya, ngona mũkulima ũcio nĩ awa reke ona aya angĩ maga aya akũrũ matũgeithie. Geithĩkai mũno inyuothe ona kũhana ũrĩa kũhana twĩraga Ngai nĩ mwega githĩ tiguo tondũ Ngai ekaga ũrĩa arenda atĩa ona ndiramenya kana rũciũ nĩ niĩ kana nĩwe na anga nĩwe ti niĩ nĩ gũikaraga sawa sawa thank you mũndũ ũngĩ Peter Kĩgia okay okay Ndũkarie ũguo ũrĩa ũinaga. Ndakairi mũndũ karũmbo kamwe tu onakorwo hatirĩ harĩa ũguo nĩ ũndũ wa instrument andũ arĩa moringagĩra andũ mendana mwĩciragia atĩa kaĩ mũtoĩ andũ mendaine no ta ngima na thũkũma ngima nĩ ngimeru koguo hatarĩ na to thũkũma na wanda no nginya mendane Aya, thank you, thank you. Nĩ wega. Asante. Ngima nĩ ĩgũtherũka nĩ ĩkũmerũka ndagĩka ĩyo ĩngĩ o ũguo ndũkarie ũina ũrĩa ũinaga. Gĩthima-inĩ gĩa Samaria Jesu nĩarutanire Nĩ ũguo, ũrutani thank you, ũgĩtũma Ayahudi magĩe Thank you. ngwatanĩro na Samaria. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Ũyũ nĩ mũtugo mũũru kũhuria mũndũ microphone ũguo ũrĩa ũinaga. Njĩtagwo mwanake wa Gatigũrũ. Ũinaga atĩa? Kaĩ ndarairia takomagĩra maitũ. Kaciathire kũ tondũ niĩ ndicionaga. Nĩ ikuoneka. Na nĩ itũmaga Thank you. ngaririkana mairio. Ũka, nĩ wahurũkirie. Ndikũina no kiuga. Ũkatwanaona. Thank you. Haya, we nderwo tũrigie na rwaku na rwĩmbo nya nyĩmbo icio irainwo hau waithaka ũmenye Ĩrĩa kĩama Ũcokere. gĩcemanie. cicoke muoyo. Gĩcũranie no gũikũrũka thĩ. Jesũ nĩwe woigire nĩ gũikũrũka. Amen. Ngai amũrathime. Lea Mercy. Njĩtagwo Lea Mercy na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũranyarara nĩkĩ we? The one twĩke ũguo Lea areka. Njori cibagoni twana citũ na ihenya kuona njamba cia rũrĩrĩ cierekeire gũthira. Thank you. Thigara na bangi Thank you. cicane ndawa cia Haya. Oi woi woi niĩ ndĩ mũrathime. Mĩrĩ kĩhara. The one ũguo. Nĩ njũĩ nĩ ũthĩnĩkĩte mũno ndũgete mwĩhoko naguo mũrimũ wa kũũmanĩrio ũgakũguraria no Ngai ũrĩa Abotige. DJ abotige. gatagatĩ ka mathĩna maya Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Ũkangarũia. Grace Kennedy. Mũrata mwega nĩ Jesũ. Mũrata mwega nĩ Jesũ. One ndĩrenda ũrĩa ũreka ũguo. Othe mere moke tũcemanie. One ũguo. Jesũ amenya nĩakunyanĩirwo. Thank you. Ngaruia. Na ũmenye ndũkanĩkwo hwaĩ-inĩ nĩ ta ũrĩa ũrekirwo. Mũrĩega. No rĩu nĩ niĩ ũngĩanĩka. Waigua kwa mũtĩkĩ ũguo Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ngaruiya Junior na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ Jesũ nĩ mwathani. Nĩ Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa cierorera igakira. Wapi makofi ya Ngaruiya? Reke rĩu tũine twĩ hamwe ithuothe na Waithaka wa Jane ibungo igĩrĩ. Wapi makofi ya Waithaka wa Jane? Waithaka wa Jane, Minister of Studio. Ahũrĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru arigwo kaĩrĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona kugaga thimũ cia kwinya ciana ciĩruteta kaĩ waremirwo na mati mwena na nĩko warĩkaga kaĩ waremirwo na mati mwena na nĩko warĩkaga Wangezie mwana nĩakũgoca Wangezie mwana nĩakũgoca Oiye wangezi Tiga mbere na tiga kerĩ makutigĩrĩte maingĩ karĩrĩa mwarĩ ũthoni nĩrĩ makuĩ no makinyĩire matigĩte mwana ĩkarire ũgathiĩ kũnyua njohi ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte ahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte Wangezie mwana nĩekũgoca Wangezie mwana nĩekũgoca Oiye wangezi. Wapi makofi ya Waithaka wa Jane? And now without much ado,